We good? Karibu sana mwiroreri wa Gikaro na Wambui oro hamwe na kuria gwo mwena wa Mombiza TV. Umuthi turoka live kuma kirabu-ini kiuikaine ta Embassy Bistro haha uguo ni Thika Road, na ta uguo urona turi na muhiki nyarari muno makiria henia etagwo mundu gwitwo tumwe Nyagacu ni gutwire etagwo atia no mbere nene wambe ugeithio ni muruna wakwa. Niguo thank you muno na ngakunyita ugeni muno mwiroreri witu wa kwa Mombiza TV oro hamwe na Gikaro na Wambui na otogora kiona twagikorwo tukikinyita mundu wikaine ta Nyagacu uguo niguo aingi anyuma muwe ona ithue no ni twenda kumumenya muno muthenya umuthi no mbere nene reke ambe atugeithie. Mwiroreri wakwa ni ndamukugeithia hari uri na fans yakwa othe hamaritwa njitagwo na Serian kana Magi no thutha uyu maranjita Nyagacu. Why between my interview and passing around? No thutha uyu maranjita Nyagacu tondu nini ndirainirwo ni muigai uhoro wa Nyagacu no tinie Nyagacu nie ni guthaka ndirathakaga mutigagicirie uguo ndireka video-ini ati niguo na ni ndirakenera wira ucio muno tondu ni unjikitie mbere muno especially rwimbo ruru rwa muigai ni runjikitie mbere muno eni. Hihi rwimbo rwa Nyagacu ruma ri rwahurirwo bara nene muno online andu makioneka ta mataraiguithaniria rwimbo ruu we waiguire ati how was the feeling? In fact rwimbo rwa Nyagacu nie ingiuga hakwa ni tari nie rwatumaga ni trend tondu ona rwahurwo ri of course mundu ri uraro watch ni aramenya ati nie ucio Nyagacu na wa mbere nie muigai ni murata wakwa muno riu rwimbo ruu ndamwikiire na ngoro imwe na passion na ni aturerete muno twi ciana nini muigai nginya ndi high school riu ndingionire ati reason ya kurega kumwaktira tondu airetu ni by the ni maregete no nie ndamwirire okorwo ni wira ri tuhure eni iyo ni character na that's why I'm an actor tondu ingi akuruta character iyo ri gucie mundu ungimenya wira wakwa eni na character iyo warutire hau ri hihi he mundu nie hakwa ndonire yaingiranire biu to your personal life uguo ni guhana acha tiguo hana ni tari wona tondu ni thakaga muno Central Cinema ndi mutumia wa guthukia nyumba ciene ri tiguo ngorago ona ndire muhiku riu nuona no character iyo niyo yumaga wega kuri nie riu ugakora andu aria matekire positive ni hao ni as long as thaici karwimbo kau ni kandindikite mbere riu nie ndiramaka na ona mundu ungi thaici ungienda kunjita twike rwimbo I'm okay to go with it. Eni maita maingi ni tuiguaga we sister ya Karoka True ndiwe kana uhoro ucio wa mbere nima na ohori family yanyu neka gukorwo ni family ya wini ndiwe yambiriirie kumwambiriirie wini ri wa mbere Karo ni sister yakwa fourth born tuli airetu atano no nie ndikeinaga nie wini ni wanemire pio no nie the second born in our family na tuli airetu atano mathe nake no ari muini na nyimbo cia gospel sister yakwa ria mukuru ni muini yani nie in fact gwitu no nitainaga na riu tondu ndinaga riu ni ngeragia gu support talent ciao in any way nigetha ndimanyitirire tondu ni ciana citu na igia kurugama na Karo kana je kurugama na Miracle Baby ona ucio ti mundu so odore nitangihota gwika ri reke support mundu uri ungihota gwika eni na riu tondu ni wakorwo githeria we sister ya Karoka True ri marari na ihinda iritu muno mena mundu gwitwo Miracle Baby o gwa kahinda we ni undu wa murimu na tukiona mundu gwitwo Karo anegenete muno guku nenda-ini na andu aingi magikioerera undu ucio positive kana negative we hihi ri uhoro ucio wawoyaga ate hindi iyo? Wa mbere hindi no ya ndwari ya pitari ni twahurwo bara nyingi muno but what I normally say as family we keep strong nitoko twi strong na tuka encourage Karo ni uguo arakihurwo marakerwa mbeca icio iraethwo agurite V8 ngakirigwo V8 ri iha no gutiagaga 99% ri gutiaga kamundu kamwe tu kaga guthukia of which we don't concentrate with those people ithuĩ tufocusaga na family issues na muno tukarugama na family muno Karo na Peter
uguo niguo ingiuga no riu ri aria in fact mafansi aingĩ nĩo ega because walitu support sana financially tukienda kuriha biro ya thibitarĩ nĩ matũ supportire muno na Karangu harĩa arĩ na Eric Omondi nĩ ngwenda na fans yothe a Peter na Karo nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho on their behalf nĩ mwarũgamire na ithuĩ muno na thaa ici Peter reke tuge nĩ ararikava eni na nona riu nĩ agĩtwĩkire pastor eni bethe tugĩũka hau ũguo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũmuonire na kola ya gũkorwo arĩ mũtungatĩri na auga kuma ũmũthĩ arĩtagwo Pastor Peter Miracle Baby. Okay, how do you feel about it na message ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkinyĩria Peter na andũ arĩa mamwendete kana mafans ake? Ũmũthĩ uma mũthenya witũ wa gĩkeno mũno twatinda kanitha tondu ucio nĩ ũndũ wa mwanya mũno ũcio ndũrĩ wekĩka in our family tondu niĩ nderora ũguo rĩ ha pastor reke twambe tweherie riu nĩ tũ supportire Peter na njĩra nditũ mũno na twakenerera ũndũ ũcio at least in our family nĩ tũrĩ mũndũ ũrĩ tũririkana na mahoya at least riu twĩna kanitha itũ tondu very soon by then arahingũra kanitha wake riu at least twĩna kanitha witũ. So I'm proud to say Miracle Baby riu Pastor Miracle Baby, my brother-in-law, and congratulations, keep going na ndakareke andu mamu put down he andu maramuthekagirira makauga ai we Peter na already raina gengeton ndongitwikanga kiki no Peter ndanathikiriria ali keep on fighting na umuthi naitiririo maguta ni Apostle John Paul na atuika mutungatiri na tugakenerera undu ucio muno riu nake Karo ni Mrs Bishop na riu by the way no mostly to moe na mugithi na gengeto na hau uguo hanini riu does it mean Karo riu ni abatiganiria mugithi? Aca Karo gutiri kundu egutiga kuina Karo no menya wa mbere ni ari talent Karo aguthi na mbere okuina kumuhurira show na mwamwenda mukanjira toni ni manager wake ngamuhe show riu mundu riu tukwamba kuhe gitio hanini ni Peter tondu riu ni amba uma karevo kauga guthiaga irabu kuina no igwa wagweta no Karo ri Karo no tuguthi na mbere na kuhu no menya ningi mahonoke riri au atiguka wega reke Peter ikare hau aturikanage na mahoya ni na riu tukirekereria ri ni wauga arahunjia na arathimirwo aitiririo maguta ni John Paul ni kuonania ati next Sunday agakorwo akihunjia kanitha wa John Paul riu ri by the Sunday no eroka muka ingira live yake tondu niwe the first time kuhunjia kigongona-ini na mugoka ona inywe mwe ha mugoka tunyitirire Peter at least tuone Peter akihunjia you know like me nafurahia sana because dire donaga feeling takau ani ga feeling ka mwanya muno ni na muthenya wa muthi ni wagikinya guku guo embassy what is your relationship na Waithaka wa Jane tondu ndumone yake kana woka tu ota mwendi wa nyimbo cia mugithi? Niĩ wa mbere nĩ nyendete nyimbo cia Waithaka wa Jane muno na wa mbere nĩ nyendete mundu wothe uinaga mugithi ona to Waithaka tondu wa mbere niĩ ndingĩnyita microphone ino ate nyine ingĩina kibugo kimwe no kuringĩka haha riu reke nyitirire aria moe kuina na Waithaka ni murata wakwa kuma tene nginya atari atuika famous atari atuika celeb nimekuwa ninapenda nyimbo zake nampenda sana na nikio ndi guku muthenya wa muthi nigetha turingithie mugithi ni na riu ni turona ni egukorwa kiruguria rwimbo rwe rwa Boy ndukimutumire rege ndumiriria congratulations ni tondu nitugukorwo tukirekereria Waithaka wa Jane hari ori ni ndita fan waku ni ngwendete muno na uthie na mbere na woini waku tondu woini waku ni uratuma ginya andu aya nini makona interest ya gukorwo makiina mugithi. Keep going my brother utuinire nyimbo nyingi pio na nitukwendete muno kwa sata nini ni kwendete muno na nikio umuthi ndi haha riu haha nitukauma kiroko ni okay tuhutirie Nyagacu hani nigetha andu maigue riu ri Nyagacu riu ndie na ngota kuina haria ui okay gathia atiriri Nyagacu uma uinuke ni uriirwo ni uriirwo ni uriirwo menya gututahikira inukiria
ino kiria ciana mũruki wanja ithuĩ nĩ twakenda nĩ gũtũhe ndagĩka ciaku cigana ũna na ũthiĩ na mbere na ngoro ĩyo. Ona ni nĩ ndakena mũno mũndũ wothe ũngĩenda kũni reach out handle ciakwa ciothe nĩ Magina Seria 951 na mũndũ ũngĩenda hau kũhe wĩra sana sana ya kuvixen ama acting phone number yakwa nĩ 0721 388 877 0721 388 877 na mafansi yakwa nĩ ndĩmwendete makĩria nĩ ũguo mũnyitagĩrĩra baitheni ona igĩka vixen rwĩmbo-inĩ ta rĩu raugaga andũ makwanjia gũkomenti makĩnumaga niĩ ndirĩ ndarumwo nĩ fansi ona mũndũ ũmwe manjĩra congratulations girl Central C nĩ mathakaga ndĩ mũndũ mũru piũ na niĩ andũ nĩ manyendete ũguo naturally andũ nĩ ndĩ ngoro njega ĩni na ndirĩ mũndũ hau mũkururĩre ndĩ thoko na rita rĩrĩ kwanza rĩu mũtikandware mwena ũrĩa mũrandwarĩte wa makorobia kũhihinywo anyway thank you mũno na mũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wanyu na inyuĩ reke ndĩmũ congratulate eni na ngakũririkania gũkũ nĩ kwa Mombis TV na Gĩikaro na Wambui wakĩrĩkia kuona video ĩno make sure nĩ ũra subscribe na nĩ ũratũtigĩra comment nĩ tugaga nĩ ngatho mũno.